ndiahetũkĩte na nikĩo ndajoinire farming ndarĩ na D+. A girlfriend yaku ya mbere etagwo atia? Ala ndingĩmũririkana. Pesa balance yakwa ti njega. I'm running on Fuliza right now. Gũkũ nĩ Mumbiza TV na ndĩna mũgeni wa mwanya. Ũhoro waku Samia? Mwega biũ, ũhoro wakwa ti mũru. Nĩ wĩharĩirie ngũrie ciũria cia naihenya? No problem. Waciarĩirwo kũ? Ndaciarĩirwo itũra rĩrĩ, gũkũ nĩkuo gwitũ itũra ritũ rĩtagwo Kĩndĩga, Gĩthũngũri. Marĩtwa maku mothe ma gĩbandĩ nĩ marĩkũ? Marĩtwa makwa njĩtagwo John Ndicũmbũrũ kuma gũkũ itũra rĩa Kĩndĩga. Arata aku kana andũ a nakũu kwanyu magũtuĩte atĩa wĩ mũnini? Ndĩ mũnini I was very brutal. Andũ manjĩtaga kibaru, no nĩ ithako rĩrĩa rĩa andũ anini. Cukuru waku wa primary wetagwo atĩa? Kĩndĩga primary. Secondary? Gĩthũngũri Technical and Secondary School. Wanyitire marks cigana KCPE? Aranga ndingĩririkana. KCSE? Ndiahetũkĩte na nikĩo ndajoinire farming ndarĩ na D+. Nĩ wathire college kana university? No kothi tũthomete, niĩ ndiakorirwo na chance ĩyo tondũ background yakwa ndĩarĩ very stable. Ndĩna tũ siblings tũingĩ na my father endagia seedlings, koguo ndingĩendire kũmũigĩrĩra maũndũ maritũ. Rĩrĩa niĩ ndambirie ũhoro wa farming na ngũkũ, ndauma immediately thukuru ngĩũka ngĩjoin ũhoro wa gwĩtwara kothi ngĩka plant operator. Then from there ĩkĩaga kũ give in, ngĩambia tũmaũndũ twa kwandĩkwo until where I'm employing myself through dairy farming. Nĩ gĩthomo wendete gĩthomo kĩrĩkũ wĩ cukuru? Agriculture was my best subject. Iyo na actually niyo yatũmire hetũke. Itangĩekire ũtoko ingĩanyitire iyũgua segeugaga. Mwarimu waku wa agriculture etagwo atĩa? Etagwo Mrs. Ann. Wĩra waku wa mbere warĩ ũrĩkũ? Wĩra wakwa wa mbere no njuge ndandĩkirwo fresher. After like 1 year ngĩingĩra ũhoro wa gũtwarithia nduthi. Then nikakuwa bodaboda rider for about 3 years. Then I joined farming in 2017 and that's where I started my life up to where I am. Warĩhagwo mbeca cigana? Ndarĩhagwo 9,000 fresher. Ndauma hau ndũkĩ mawĩra ma nduthi rĩu nĩ ũkũkĩona na commission tondũ ndandĩkĩtwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Moni na ndĩmũhete gĩtĩo mũno, nĩ ndĩmũririkanaga nĩ wa gũkũ itũra ritũ, nĩwe wanyandĩkĩte na gatuthi gake, no ũgũkĩona mbeca kũringana na ũrĩa we ũgũgĩka atĩa, ũgũgĩkĩra kĩo. Best friend yaku no? Best friend yakwa nĩ my mother. She's my best friend tondũ nĩwe tũngĩaria nake kila kĩndũ openly, ona ingĩkorwo hĩtĩtie anjũri nĩ ũhĩtĩtie ndĩmwĩraga hau nĩ ngũhĩte. A girlfriend yaku ya mbere etagwo atĩa?